Irita njira ya kugacirithia bara ya kuburana na murimu wa COVID-19 matũra-inĩ, thukuru itiganĩte na abũri ma biathara kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ mabetwo matangi ma maĩ nĩ wabici ya mũmbunge wa kaunti ĩno Rahab Mũkami. Kĩarĩ hĩndĩ igongona rĩrĩ rĩrĩa rĩkinyĩtwo nĩ arutani a thukuru itiganĩte. Mũkami augĩte kũbeana matangi maya nĩ njĩra ĩmwe ya gũteithĩrĩria mũingĩ kũiga ũtheru na ũndũ ũmwe na kwĩgita kũrwara mũrimũ wa COVID-19. Nĩ ndĩrabanga nĩ gũthiĩ na mbere na kũgũra mathukuru tondũ nĩ kaunti nĩ njarie mũno. Tarĩu ũngĩrora kũndũ ta mwena wa Kieni gwĩ thĩna wa maĩ mũno, ona ũngĩcoka ũthiĩ areas ingĩ tana gũkũ mũkũrũ-inĩ kũrĩ kũndũ gũkora cukuru kũndũ very dry ũgakora gũtirĩ maĩ. Ũguo mũbango nĩ gũthiĩ na mbere naguo wa kũmagũrĩra matangi maya ma maĩ nĩgetha ciana citũ inyue maĩ matheru, itige gũtaha maĩ na mone maĩ ma gwĩthamba moko nĩgetha mahote kwĩgirĩrĩria ũhoro wa kũnyitwo nĩ COVID. Arũgamĩrĩri a thukuru magĩkathĩrĩria ikinya rĩrĩ maugĩte nĩ kũrarĩ na ũkunderu wa kũrĩa arutwo mangĩthambĩra njara, no rĩu nĩ maũrĩtwo mũrigo ũcio. Matangi maya nĩ megũtũteithia mũno especially this time ya COVID nĩ ũndũ wa hand washing na also sanitation ya ciana. Kũrĩ itangi twarĩ narĩo rĩkĩbathũka na rĩu nĩ tũkũhota gũkorwo tũrĩ na itangi nĩgetha ciana ciathiĩ cikĩenda kũrĩa irio, cikĩenda gwĩthamba igĩthiĩ harĩa hangĩ nĩ ũndũ wa prevention ya COVID-19 magũkorwo makĩona maĩ maiganu. Mwena-inĩ wao onjoria arĩa magunĩkĩte maugĩte nĩ makenete nĩ ũndũ wa gũtugwo na matangi maya gũkũ, makĩũria mũingĩ guothe bandũ warũma ũthingatie mĩtaratara ĩrĩa ĩigĩtwo nĩ thirikari barĩ bara ya kũbĩtana na mũrimũ wa COVID-19. Nĩ thoko itũ ĩragĩũkwo nĩ andũ aingĩ, andũ mĩthemba mĩingĩ, tũtirarĩ na maĩ ma gwĩthamba moko, atumia acio marĩ gwĩthambia indo iria marendia, ona nĩ ũndũ wa general hygiene tũgakĩona tũkũbatara itangi. Mũmbunge ũyũ augĩte gĩkĩ no kĩambĩrĩria mũno ekũthiũrũrũka na matũra matiganĩte akĩbeanaga ũteithio o ta ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.